Amefika, mlete hapa. Naomba tumlete hapa ili aweze kutufungulia hall yetu. Washington, tumlete hapa. Karibuni hapa. Washington, tunaomba gavana tuweze kutufungulia hall yetu. Tunaomba ya kwamba gavana, tunaomba ya kwamba uweze kutufungulia hall yetu ili tuweze. Asante, tupigie makofi gavana. Amefungua rasmi hall yetu. Baada ya hayo ataweza kuingia ndani ili aweze kuona kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katika hii hall. Karibuni. Asante gavana. Sasa tunaomba ya kwamba tumkaribishe gavana kwa kiti. Pale. Achomena hauni mwoko kwa ihenya, please. Reka tuwajererie muthenya witu umuthi, muthenya munene. Uyu gavana witu twendete Ndagitari Mutahi wa Kahiga ekinyitie hamwe na deputy gavana witu Waluo Kinyanire. Asante. Dekio turuke ikare inde. Turugame ithuothe nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa bũrũri. Twambe nĩ ũndũ wa national anthem. Nĩũndũ wa gĩtĩo kĩa Ngai witũ twenda welcome Pastor Kũnjiri atutongorie na mahoya twanjĩrĩrie mũthenya mwega na mũnene. Karibu Pastor. Amen. Asifiwe Bwana. Gavana witũ na atongoria ake SRC na MCA witũ ndĩrenda gũcokia ngatho nĩgetha tũhoe nĩgetha Ngai atuĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũhoe. Baba, nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ wega, nĩ twakwĩra nĩ thengiũ Mũthamaki mwega Ngai, nĩ tondũ wa gũtũhe mweke ũngĩ na ũgatũhe kanya kangĩ Mũthamaki mwega Ngai. Jehova, gwata na gũtũrehere atongoria aitũ Mũthamaki mwega Ngai, Jehova arĩa matũtongoragia na arĩa makoragwo hamwe na ithuĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakwĩra nĩ wega Mwathani. Amũkĩra rĩu ngatho citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai. Baba, nĩ twanyiha nĩ tondũ gwata nginya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, nĩ twaneana nginya aikari arĩa mũkũrwe moko-inĩ maku Ngai. Jehova, ũka ũtũrathime na ũtwĩke wega Mwathani. Ngai witũ, maũndũ managĩa na ũndũ wa gwĩkĩka Ngai, ona mangĩ makaga gũkinyanĩra Mũthamaki mwega, no nĩ twagũthaitha ũka kwa ihinda na ithaa rĩrĩ Mwathani, nĩgetha ũtonyerere na ũingĩrĩre na njĩra nene Mwathani. O ũguo Ngai witũ, gavana witũ mokire Mũthamaki mwega, nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhingũra horo na Mwathani. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũragũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa mweke ũcio na kana kau Mwathani ũtũhete, nĩ tondũ nĩ ũtwendete Mwathani. Nĩ twagũtĩĩa nĩ tondũ wa thirikari nene onene ya kaũntĩ Mũthamaki mwega. Hinya waku ũrothe igũrũ rĩao Mwathani, ũromateithia no meke wega Ngai, makĩruta mawĩra maya marutaga manene na maritũ ma gũtongoria Ngai witũ wananchi Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, ona ithuĩ aikari arĩa
mũkũrwo Ngai witũ na kũrĩa tũrigicĩirie Mwathani, reke Ngai wakwa ũkorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ twahoya kĩambĩrĩria kĩega, nĩ twahoya gĩtagatĩ kĩega, Ngai witũ rĩu nginya kĩrĩkĩro Mwathani, ũndũ wothe ũgwĩkĩka mũthenya wa ũmũthĩ twaũkometi na twawĩiga moko-inĩ maku, nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Twahoya twĩtĩkĩtie nĩ waigua Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai na rĩa mũrũguo Jesu tumeomba hata na kuamini, amen. Tuikare ithe. Thank you Pastor. Gavana witũ twendete wa kaunti itũ nene ya Nyeri, Ndagĩtarĩ Mutahi wa Kahiga, Deputy Governor witũ His Excellency Warũĩ Kinyanĩrĩ, Mheshimiwa wa itũũra rĩrĩ Honorable Wanjĩthĩ, mawaziri othe arĩa matungataga na gavana na ikari arĩa mũkũrwe ogwe rinene na mũno makĩria Misha. Kĩroko gĩkĩ ngwenda kũmũgeithia na mũgambo ũmwe. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, ndakĩrĩ mwega tondũ nĩkĩo twĩ haha. Wa Nyeri Central na ũndĩ mweri thĩinĩ wa Nyeri Central nĩ Gatito Mũrũgũrũ ward, nĩkĩo twĩ haha na county government nĩgetha tũneane amenity ĩno kana social hall ĩno ĩkorwo ĩkĩmũteithia ta aikari itũũra rĩrĩ. Gavana na gĩtĩo kĩnene ndenda ku-invite o andũ erĩ peke yake na makwaria very briefly, na tũgũtongorio nĩ Mr. wĩtagwo John Waweru arie on behalf ya community na twĩre in a very brief manner o ũrĩa marĩhũthagĩra hall ĩno. Karibu Bwana John. Thank you mũno, thank you tondũ nĩ Ngai mwega watũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo tũrĩ haha. Toguo ndetwo njĩtagwo John Clifford Waweru wa Gĩthua na ndĩ mũikari wa gũkũ. Mheshimiwa Governor na Deputy Governor, MCA, Assistant Chief na atongoria angĩ othe mũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ngwenda kũmũgeithia na aikari aitũ a Misha mũrĩega. Reke tũikare ũndũ wa Mwathani. Amen. Nĩ toguo nderwo ndarũgama haha nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe tu peke yake. Mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho na gũkena kũnene mũno tondũ nĩ ithuaya tũrũngiĩ haha tũgĩkũngũĩra ũhotani mũnene mũno wa ũndũ ũrĩa tũtũrĩte Ngai matukũ maingĩ to ti ũmũthĩ wacoka wakinyanĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩkĩo tũrĩ haha. Mheshimiwa Governor, tũcokeria Ngai ngatho atĩ twaria ũhoro wa horo ĩno warĩkia kũhũthĩra mũthenya wa ũmũthĩ, tũkauga Ngai nĩ mwega tondũ mũndũ wa thĩ nĩarigwo no Ngai ndangĩrigwo, na mũndũ wa thĩ nĩaremwo no Ngai ndangĩremwo. Twacokia ngatho Mheshimiwa Governor nĩ gũtikĩra gũka haha na wĩra mwega ũrĩa mũrutĩte na ũrĩa ũteithĩtie itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Misha na rĩa Mũkũrwe sub-location, tondũ horo ĩno tũkũmĩhũthĩra na njĩra yagĩrĩire. Na nĩ ngwenda gũkũhakicĩra nũngi haha ndĩ ũmwe wa itũũra rĩrĩ atĩ horo ĩno nĩ tũkũmĩrinda na njĩra njega, nĩ tũkũmĩmenyerera na nĩtũgũtũteithia tũgĩikaria gũkũ, na twarĩtie na tũgacira atĩ tũkũmĩnyitĩra twĩ ithuothe, na nĩ ũndũ wa ũguo tũkenete na tũkauga nĩ wega. Ndikwenda gũkĩria hau ũguo na gĩtĩo kĩnene mũno na Ngai witũ amũrathime. Thank you very much. Mũhũrĩre karũhĩ kega. Mũigua community nĩ yetĩka atĩa nĩ yamũkĩra. So ngwenda gũka harĩ itũũra rĩrĩ gũthiĩ na mbere na gũikara. Karibu. Tumukumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ.
Ithi muthenya uti mwega. Tikende tuhurire governor witu, deputy governor, MCA, all the CC seated here. Nitwari na kindu ta giki. Ithu muthi tutiagia. Baraza ciakwa irokaga ku. Nituriragirwo. Niturihiagithiriwa. Ithu tutikikuhurira na githungi. Governor Nyeri County and his deputy, the CEC's area MCA, na ikari aria mukorwe yothe njuge nie ndimukenu ta the assistant chief wa itura riri ritu ritagwo ria mukorwe ri rolling location no uria ndingĩenda kuga nĩ atĩ amenity ĩno twaheo nĩguo tũmĩutilize na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ mũĩ nĩ tũkoretwo na cost nyingĩ cia rĩrĩa twĩna mĩcemanio, tũtirĩ gwa gũikara, tũtirĩ gwa kũhũthĩra mĩcemanio itũ kana ona maombolezi kana ona ũhiki kana ona graduation party. Ithe mũtiona nĩ twaheo handũ hatikĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kiringi ndo ku request wa Ibo governor tondu ikarite haha na nie ndio ndacemania nake turaikara wana one ni tukubatara karugiri gako thieka guku handu haha hatie na ablution block no tukubatara tondu riria tugukorwo tugicemania haha niria na nĩtagia mahũthĩro ma mĩĩrĩ tugakorwo tutiri handu tũngĩteithĩria ukihitukia kabajeti karia utigitie uturirikane itiaga hau tutie mai kundu guku ona kono kanyamu tungitia niguo tukorwo tukimiutilize fully etiguo undu uria ungi ningiuga ni undu wa security. Madam MCA nijue viability haha tungikirirwo ki standalone kia kumurikaga kundu guku niguo gugakorwo kwina security day in day out. Nijue budget no ucoke kuri governor haria riu ndiona haria muikaranitie ndungiremwo ni gwitwitiria kindu ta kiu. Koguo tuge ithuĩ tũrĩ akenu na no tuona maũndũ marĩa mũreka harĩa hakwa wabici-inĩ nĩ harakirwo dispensary tũtũrĩte twetereire. So we are requesting speed and up tuhote gũthondekagĩrwo ho tutige gũthiĩ Gatitũ na Karia na taũni ĩtihega na Thũngũma. Kwĩ mũtawa tuire harĩa haitũ bwana governor ha my parents, congratulations nĩ gũtũhĩtũkĩria through Madam MCA handũ hau thaa ici nĩ harakwo ona angĩkorwo harĩa hakinyĩte mũngĩkona nĩ fit kuongerera kĩndũ nĩguo ũrĩke wothe will be honored. Na tukwĩra itũra rĩrĩ tũrĩ akenu tondũ nĩwoka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na mũrumo ũrĩa wagĩrĩire. So we are here and we are supporting you fully. No kũmũririkania ũhoro wa kũiga matũra maitũ magĩrĩire, ũnyui wa njohi, ũnyui wa ndawa nĩ cingĩhĩtana no tũrahĩtana nacio anake aitũ na athuri aitũ na airĩtu aitũ na atumia aitũ arĩa me gũkũ tondũ irathi across the board gũtirĩ mũndũ iratigia. Tafadhali nĩ twĩmenyererei. Niĩ no kuga mwathani wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na kũrĩa kũngĩ mũgũthiĩ project ici cituĩke cia kũrũgama. Asanteni sana. Mpigie makofi mazuri. Ndatwarire wega. Your Excellency, the Governor. The next caller I'd like to invite ni Chief Officer. Waziri. Okay, atututeleve na so karibu waziri. Asante sana. Your Excellency Governor Wito Mutahiwa Kahiga, Deputy Governor Wito Waroe Kenanile, Mheshimiwa wa itũra rĩrĩ wa Ngeshi wa Njĩthĩ, Chief Tiawera County Government, my fellow CCs and other officials na ikari rĩa mũkũrũ mũrĩega.
muri ona rĩngĩ no kwa mũrũgamĩte wembe njũngĩ mũhera nĩ kwaga kũrehe tũtĩ tũiganu nĩgetha mũikare no tũtikũmũiga. Njokerie ngavana ngatho marĩ na mheshimiwa nĩ kuona atĩ nĩ wega mamũhe hall ĩno tũrarinovatire twĩta department nĩgetha mũkonaga ha gũka gũcemania rĩrĩa mũrĩ na tũmĩcemanio twanyu. Nĩgetha tũtikamũige niĩ ndigũte mathaa nĩ ngwĩta mheshimiwa wa itũũra rĩrĩ oke amwarĩrie. Tutikĩmũũrĩre wĩra gĩũka ndigĩ ndarutĩte wĩra mwega. Asante Mheshimiwa, karibu. Our governor, deputy governor, waziris na andũ aya angĩ othe mũkĩte na area sub chief na aikari a Mĩca. Ngai nĩ mwega, amanie ngeithia rima. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, akorwo wĩna guoko Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Tũtirĩ andũ akenu biũ biũ. Mũthenya wa mũthĩ gavana turoka o gũcokeria Ngai ngatho makĩria nĩ tondũ wa kũhotithia project ĩno ĩtuĩke ya gwakĩka. Project ĩno yarĩ nursery na rĩrĩa nursery ciacokirie primary twarora kĩwanja gĩkĩ gitũ gavana nĩ nĩguo gĩkĩnene ngĩona nĩ gĩkwenda kũgitĩrwo na mĩena mĩingĩ tondũ ũkĩrĩ nginya ngirabasi marĩ kuo. Na koguo rĩrĩa ndathorire andũ aya ngĩona nĩ marateseka mũno. Rĩrĩa ndokire ngĩrora horo ĩno ngĩona nyũmba ĩno no tũmĩtue horo. Tũmĩgayanĩtie thĩinĩ kũrarĩ irathi tũgacirutithania thĩinĩ tũkaruta walls nĩgetha ituĩke horo na tũgatiga wabici ĩrĩ haha thutha atĩ andũ no maige indo ciao. Andũ aya nĩ makenete mũno. Nĩ kahama kamwe heanaga. Kahama kau gakwa ona rĩu karĩa gũkũ Mĩca gakũrĩte gagathira tondũ no kometagia matirĩ handũ hangĩ ha kũruti mĩcemanio. Koguo niĩ nĩ njũĩ project ĩno nĩ ĩgũtũteithia na nĩ tũracokia ngatho nginya nĩ kũnjĩtĩkĩria tondũ through nĩkĩo hotete gwĩka ũndũ ũyũ. Nĩ twakĩte dispensary ĩkinyĩte rente mbeca nĩ irathirire. Na twarĩa ndokire gwaku ngĩkũ-request twarie na kĩndũma kũrĩa wandũmire nĩ twarĩtie nao nĩ ũndũ wa mbeca icio ingĩ ndĩrekĩrire nĩ tũrĩmwe gũtwĩtĩkĩria nĩgetha ĩhote gũthiĩ na mbere ndĩkarũgamire hau. Otherwise nĩ tũthiĩte wega nĩ tũrutĩte wĩra wega na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ti-itherũ Mĩca nĩ ĩrona kaũndũ karĩa gekĩkĩte thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ. Nĩguo andũ aitũ mũtikĩrĩ akenu nĩ njũĩ nĩ mũkenete mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Gavana nĩ tũthiĩte wega nĩ tũmakĩire bara andũ aya matirĩ na thĩna nĩ twĩkĩrĩte matawa kũrĩa tũhotete na rĩu ningĩ mbeca ici ingĩ tũkũrehe nĩ cikũrĩkia mawĩra mao harĩa matigarĩrĩire. Niĩ gavana ndingĩenda gũkũ-request tu o igũrũ rĩa itũũra rĩrĩ rĩa Mĩca tondũ nĩ tũrutĩte wĩra ũyũ na tũkaraka na haha nĩho hinya wakwa ũrakinyire. Gavana ngũgũthaitha tu ũhaite aite tu andũ aya aite tondũ twarĩkia mandũ andũ aya matikona gwa gũikarĩra. Ite ici ingĩ cigĩrire gatitũ icio ũrona na nĩ moĩ ũguo no ndũmire na koguo ũngĩhota tu ũgatũtĩ andũ igana rĩmwe gavana nĩ ngũ appreciate nĩgetha andũ aya kuma mandũ mone gwa gũikarĩra. Horo ĩno o rĩngĩ ona nĩ nyambĩrĩrie nĩ ũkoretwo na mĩcemanio nĩrĩ kana nĩ tatũ mĩcemanio tatũ ĩkĩkĩire kũndũ gũkũ thĩna witũ na itĩ macio mangĩ nĩ twabanga na wasiri nĩ tũgũthondeka kĩoro kĩrĩa nĩgetha gĩkorwo kĩrĩ kĩega nĩ tũbanganire na koguo nĩ gĩkwambĩrĩria gũthondekwo kuma next week-inĩ nĩ tũkwambĩrĩria gũgĩthondeka nĩgetha tũtige o rũgiri mbeca ici ingĩ igĩũka tũhote gwaka rũgiri rũu na nĩgetha gũkũ kwĩikarie. Otherwise niĩ nguga Ngai akũrathime na tondũ nĩ tũrathiĩ kũndũ kũngĩ ndikwaria ndeto nyingĩ welcome our deputy governor nĩgetha nake oke atũgeithie. Nĩarindĩrwo rũhoro wega na igĩrwo ngemi. Karibu sana. Asante Mheshimiwa Mwathe Gavana witũ Mheshimiwa Gachagua Njĩthĩ na Madam Chief na aruti a wĩra a thirikari mũtongoria nĩ mawaziri na aikari nĩ Mĩca. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kamũtarageithia. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe kamũtakenete na horo ĩno nĩ mũkenete na nĩ maigua Mheshimiwa Gachagua Njĩthĩ nauga nĩ aramũthondekera kĩoro ĩĩ tiguo na nĩ makĩigua Madam Chief nake naigua atĩ mũkĩrĩ rũgiri nĩ gavana na nĩ mwakĩigua